Between Narok and Mai Mahiu. Yes. Between Kitmikai and Lokanam. Ihiga rĩkoragwo kũrĩa rũgũrũ rwa ũgĩthiĩ Gĩthumo rwĩtagwo Kitmikai. Yes. Very popular rock. Rĩkoragwo rĩ igũrũ rĩkoragwo rĩikarĩte ta rĩngĩenda kũgũa. Yes. I have seen it. I also read about it in The River and the Source by Margaret Gola. Ĩtagwo Kitmikai. Yes. Rĩu e ihiga-inĩ rĩa mũhĩrĩga wake Ma mũthemba ũcio. E kanyaigĩ-inĩ. Ĩĩ. Nĩkĩ gwathiĩ gatitũ? What happened rĩ, nĩ atungataga kĩama-inĩ gĩa thuri kĩa ihoero. Yes. Na nĩ merĩga gwĩka thoko ya kũgũra tairo. Yes. O nĩ marekĩra kanitha tairo. Ĩĩ. Na nĩ andũ arĩa makoragwo metĩkĩtie atĩrĩrĩ, indo iria njega cionekaga gĩcuka. Indo iria njega cionekaga kũ? Nairobi. Ĩĩ, na kũngĩaga kĩndũ Nairobi rĩ, matiĩtĩkĩtie gwĩ kũndũ kũngĩ kĩngĩoneka. Kĩngĩagĩra Nairobi gũtirĩ. Yes. Ĩĩ. Nĩ wa kũrĩa Kariara. Kariara. Ĩĩ. Kariara is where? Rũgongo rwa kũrĩa mũkũrwe-inĩ. Ah, ehe. Yes. Nĩ aragĩtũmĩtwo kĩama gĩa kanitha tondũ mbeca nĩ ciacokanĩrĩirio arore kĩrĩa mbeca icio cingĩamba gwĩka atĩa. Cingĩamba kũgũra. Cingĩamba kũgũra. Aratũmwo gũkũ Nairobi. Aratũmwo Nairobi. Aragĩũka nginya nĩ mũndũ wanjagia Nairobi matuka-inĩ. Tondũ aragĩũka haha kĩnjambĩ ĩno tũrĩ nĩ ũĩ he nduka nyingĩ mũno cio hĩndĩ. Ĩĩ, rĩu gũkũ nĩkuo gĩcukĩro kĩnene gĩa ceramics. Yes. Kio hĩndĩ na Gĩkũyũ waitũ ĩno ĩ haha ĩgwĩtwo Diamond. Yes. Ndio aragĩũka na ndũe gũkĩiguo nĩ 20K. Ah, Nairobi gatagatĩ. Yes. Acuke tirumu. Yes. Ah, aringe kagu. Nĩgwa. Ĩĩ. Tondũ mbeca itikĩrĩ baribari thikũ ici andũ matikuaga mbeca kĩ. Andũ matikuaga mbeca nyingĩ baribari. Yes. Nĩ ũndũ wa security. Ĩĩ. Agĩkinya rĩ, o tondũ wa bata wa kĩmwĩrĩ mũndũ athiĩte thabarĩ ndaihu rĩ, nĩ wambaga gwetha handũ ũngĩka atĩa? Ũngĩrũgama. Ũngĩrũgama. Yes. Na Nyairobi arĩa mamĩũĩ kuma tene rĩ, mĩkawa ya irio rĩ, nĩ ĩrĩ process ya kuoywo handũ ũngĩthiĩ. Ĩtigano ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Ĩĩ, mĩkawa ĩno ya kĩwango gĩa kawaida rĩ. Yes. They have a process. There's a procedural bureaucracy. Ũngĩkona kĩndũ gĩtagwo as basic as a toilet. Cabi ĩyo ĩngĩkauma harĩa kaunta-inĩ. Yes. Na mũndũ ũcio ambe acũranie kana hihi wanarĩa hau kana in the future no ũrĩe ha. No ũrĩe. Na no akũ dismiss one werĩ. You are an abuse to their facility. Yes. You are taking advantage of their hospitality. Of their hospitality. So mostly rĩ, andũ nĩ mamenyaga kũndũ kũrĩa ũngĩ access the loos hatarĩ ithweri nyingĩ na ciũria itarĩ magũrũ. Nĩ kĩrabu. Na kĩrabu nakĩo kĩendaga you maintain a straight face. Ndũkarore mũndũ. Aha. Wewe enda. Wewe uende ni hata usitake kujua. Ona wacimũ nicio ndũkamwarĩrie. Ũthiĩ ũthiĩte nginya ha? Kũrĩa. Maita maingĩ gĩkoragwo na kũu mũico. We ũthiĩ ũthiĩ. Ũthiĩ ũthiĩte. Ũrĩkie nau. Na ume. Rĩu Julius Gatitũ rĩ, arakiuga ona arĩa gĩthomo-inĩ rĩ, maũndũ mamwe mabataraga ũgĩ wa kĩ? Wa mũciarĩre. Ĩĩ, wa naihenya. Ĩĩ, wa mbĩa hiũ. Athiĩ agũthĩte handũ we oronie handĩkĩtwo bar And restaurant. and restaurant. Nairobi ya kĩanda. We ibata rĩake ithe to ũgĩthiĩ ladies na agĩcomoka. Yeah, no gents. No, it's gents. Ũkĩmũcenjia gender. Nĩcore kanua. It's gents. It's gents. Nĩ mwena wa Kings. Na ndanathiĩ ici cia goro. No kũu kwandĩkĩtwo wanaume na wanawake. Ũndũ nakuo kwĩna atĩ wanaume na wanawake rĩ. Yes. Haya, bata nĩ akĩhingia ibata rĩake. Nĩ kũndũ rũen. Ĩĩ. Na kwandĩkĩtwo usiteme mate kwa sink. No, ndũkona maũndũ mau atĩ Kilimanjaro. Aragĩthiĩ. Innocently. Akĩmarisa. O rĩrĩ arauma rĩ. Aya atimia erĩ akariara. Rũgongo rwa kwao. Nyina wa njũkĩ rĩ na nyina wa mũcoki. Yes. Marakabana o rĩrĩ aracomoka bar and restaurant. Yes. Yaya. Nao marĩ ona mabata mao Nairobi. Yes. Katitu. Judias. Nĩwageice kaice ya Joani. Ndĩ mwega. Ndĩ mwega. Ah, ona ithuĩ tũtirĩ ũru ĩ. Kona gũkũ ona wĩ gũkũ gĩcuka. Ndĩrokĩte ndĩ na ibata ĩ. Ona ndakorwo ndacuka. Ndakiuga ndĩte ici handũ harĩkũ. Handũ haha. Nĩ wagĩteithĩka. Tondũ handũ harĩa araingĩrire rĩ nĩ acukagĩrwo maũndũ matarĩ mega to ũnyui wa njohi. O to njohi theri. Nĩ ndukanu na mehia mangĩ. Mehia mangĩ classified. Na nĩ handũ ta hau hamenyagwo nĩ andũ othe. To njohi theri. Akĩrwo eh. Aya. No ũrĩa twakĩamba twarigwo ndaceikio wakĩharũrũka uma ku. Tũrabu twa mũthemba ũcio tuothe wambaga kwambata handũ hena vanishing point. Stairs ndaihu. Wakinya harĩa ũkeyuna left. Keep left. Aya. Na ithuĩ twagĩthiĩ rĩ twĩna mũtumia ũmwe witũ ũrokĩte gũkũ kwamũkĩra ũrigitani tũkĩone ũrĩa atariĩ. Rĩu we wakĩona ũrĩa ũkuona nĩ ũgũtwĩ. Nĩ ũgũtwĩra. Yes. Na gatitũ ndatue kũrĩ ũndũ. Agĩkorwo akĩnja mbeca na areka window cho. Window shopping yake. Kĩracaga na chairman wa wa kanitha. Yes. Ona kĩndũ agaikia mbi. Agaikia mbica. Mbica. Marakĩrĩkanĩra ĩyo nĩ njega. Kana ĩyo nĩ njega nĩ gũthakaria ihoero ritũ. Nayo arore tondũ wa rĩrĩ nĩ gĩcagi ningĩ ta irio itĩ cia ihoero rĩ nĩ ihoero rĩtikĩrigagĩrĩrio mũndũ. Nĩ ma. Kũrorwo rangi nĩ ũndũ wa ndo. Nĩ ũndũ wa ndoro. Ũndũ wa ndoro. Ũngĩtũra cia hwa ici tondũ no igũtange kĩ? Nĩ igũtanga ona thambia. Yes. Ciendaga ta indo ũngĩitĩrĩria what do you call sawdust? Ndumbo. Mura. No hatwo ithere. Yes. Akĩoya tairo kĩ? Akiuga oe tairo haha na ciĩkĩrwo rori nĩgetha citwarwo nginya o kũrĩa Kariara mũkũrwe-inĩ. Ũhoro ũrakunũkĩte kũrĩa gĩcagi mbere ndaya. Mũndũ ũrĩa mũũtũmĩte rĩ he mbia enyũrire athiĩ mĩago ya mũhuro wake wa riũa Nairobi ya kĩanda. Nyonirwo nĩ kanyoni akiuma handũ hatetainio na andũ maratanya muoyo kũringana na mũhuyu wa coro. Mũhuyu wa coro ũrĩa ũrethaĩte. Arauga mũndũ ũcio akiuma handũ hau nĩ aroneka kĩrĩa auma kũwĩra kũu ti kĩndũ gĩtanĩtio na ũhoro ũyũ mwega. Akiuga arathi gĩcagi rĩ aigua ũhoro ũcio rĩ aragĩtuĩria nĩ ana menaguo arametwo gwake. He ũndũ ngwendaga kwamba gũceria tondũ he ndeto ciogome. He ndeto inyagĩtio gũkũ na nĩ ciogometio na tũtikĩendaga maũndũ ta macio. Ndakiuga ndĩmwĩte na ndeto ũyũ wĩ haha aya nĩ atimia arĩa tũracemanirie nao. Tondũ tũraruta mũigua na kĩ? Na mahira. Na mahira. Kwĩragwo njũgũma ĩatĩte mũtĩ igũrũ ĩhatũragwo na kĩ? Nĩkĩ? Nĩ ngwendaga gũceria na njuge njĩtĩkĩre handũ ndatonyire ndĩ na ibata rĩa mwĩrĩ ũyũ wa gũbutha. Ngiumũrũrũka ĩ ngĩcemania na arĩkũ? Naya. Na tondũ aya nao nĩ atuanĩri cira mega tũrĩ ndeto iria ciracokire gũka gũkũ nĩ atĩ nĩ ndĩrarĩ gĩtumĩro kĩa ngo kĩa ngoma na wĩhia. Nĩ mũnjũĩ mĩaka yakwa yothe. Ndabatithirio na maĩ maingĩ. Nĩ njũĩ ngũrani ya mehia na gwĩka wega. Wĩira wakwa nĩ ndũgamĩtie. Tumia arĩa rĩ rĩu ndũgũ itũ gatitũ rĩ, ĩyo ũndũ tũtagwĩtĩkĩra to ithuĩ tũkĩrĩ agendi na tũgetĩkia ũhoro ũyũ mwega, ndũgũ twakana irio cia nda tũriganĩrwo atĩ nĩ ũrarĩ kũndũ gũtarĩ gwĩtĩkĩrĩku. Wĩta mũthomi mũgĩ nĩ ũbatiĩ ũmenye Nairobi ũrĩa ĩtariĩ, na ũkĩrĩ mũthomu nĩwe ũtũigagĩra riboti, nĩ ũramenyete ũrĩa andũ hau handĩkĩtwo. Nĩũĩ wega mũndũ agĩthiĩ Nairobi nĩ akuaga cĩnji ũkaingĩra gĩa kanjũ. Na ũkauma ũgathiĩ maku. Nĩ kũhũthĩire ũndũ ũrĩa tũtekĩrĩire mũkonde, no to tũkĩrĩ andũ mena meciria maitũ, nĩ kũhũthĩire ũgĩtwara kũu nĩ ũramenyaga ũrĩa ũrenda, hihi kauga kamũragũrũka nĩ ũkũigua nĩ wakĩrũria mata, ona ngoma njũru ciĩragwo atĩrĩrĩ nĩ cirũaga ikiuma. Titwe kĩgeri-inĩ. Ona korwo ũrakĩingĩrĩte irabu ici ingĩ tũciũĩ nene-rĩ, citarĩ maũndũ mangĩ-rĩ, hihi ũndũ ũcio nĩ tũngĩraũrora na mbica kĩ na mbica ĩngĩ. Kũndũ kũu ũratonyete nĩ tũĩ andũ aingĩ a rũgongo rũrũ mananyagĩria mbeca ciao kũu igacira, ona nĩ mwathani ũracokire gũtigia cia tairo, tondũ history ĩrĩa ĩkuo andũ matonya kũu na mbia matiĩkaga atĩa? Matiumaga nacio. Tito. Andũ nĩ gwĩciria aracirithio. Ona gũtuĩka tiga rĩu aya maracinĩrĩra cira rĩ, arĩa angĩ nĩ mamũĩ kuma tene, nĩ marauga Gatitũ ndangĩka ũguo. Mĩaka ĩrĩa tũmũĩ rĩ. Na Gatitũ to mwanake atĩ nĩ egũkurwo akirĩrĩrie. Nĩ thaa 11:42.